Mũthenya wa ira rĩrĩa mbica cia Karen Nyamu iragĩkorirwo igĩtrend mũno nĩcio kinyanĩria aingĩ makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩragĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kuona ũthiũ wa Karen Nyamu na makĩria ritho-inĩ nĩ ũronekaga wimbĩte mũno, aingĩ magĩkwĩra atĩ nĩ gũkĩhũrwo arakĩhũrirwo. Ona gũtuĩka Karen Nyamu thutha ũcio aragĩkorirwo agĩthiĩ live nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩregana na ndeto ĩno, thutha wao akiuga atĩ rĩrĩa arĩgĩkorwo akĩhũrwo rĩngĩ o ta ũrĩa akĩhũrĩtwo hau kabere atĩ nĩ arĩgĩkorwo agĩcoka na akorwo agĩtarĩria atĩ nĩ akĩhũrwo. Andũ aingĩ matinakorwo magĩtĩkania nake na amwe maragĩkorwo magĩthiĩ nginya nenda-inĩ cia Edie Nderitu gũgĩkorwo makĩmwĩra ũrĩa gũgĩkorirwo gũgĩthiĩ na mbere kwa Karen Nyamu. Na ũmwe ũrĩa nĩwe ũretwo Migaidi arakorirwo akĩandĩka kule kwingine hata baada ya kununua pombe ya 420 lakini wapi malipo ni magumi, nothing but prayers. Ũyũ akĩra Edie atĩ ona thengia wa Karen gũkorwo akĩgũrĩra Samido njohi ya ciringi 420 mũthenya wa Happy Father's Day, ta ũrĩa twakĩonire akĩonania atĩ no aragĩkorirwo akĩhũrwo ngundi. Na Edie Nderitu aragĩkorwo agĩ confirm ndeto ici, aingĩ maratigwo mũno makĩyũria kana nĩ ma kana nĩ atĩa arakĩendaga kuga. Aingĩ makĩmaka mũno makĩrigwo kana hihi nĩ Samido aragĩkorirwo akĩhũra Karen Nyamu o rita o rĩngĩ. Ona gũtuĩka Karen Nyamu nĩ aragĩkorirwo akĩregana mũno akiuga atĩ we ndarakĩhũrĩtwo ritho. Ona thengia wa mbica ciake gũgĩkorwo ikĩoneka mũno atĩ nĩ aimbĩte maitho. Na Edie aragĩkorwo agĩcokeria fan ũcio wake akĩmwĩra atĩ kũhũrwo ngundi gũgĩkoragwo kũhana ta kwandĩkĩrwo. Na ndanagĩkorwo akiuga atĩ gũkĩhũrwo ngundi kana kũhũrwo no ũhũranaga. Rĩrĩa andũ aingĩ rĩu nĩ maragĩkorirwo marĩ convinced magĩciria hihi nĩ Samido agĩkoragwo akĩhũrana, no Edie ndanagĩkorwo akĩenda gũkorwo akiuga direct. Na tũgagĩeterera tuone kana hihi Karen Nyamu nĩ agũgĩkorwo agĩtĩkĩra gũtheria ndeto ici na auge hihi nũ ũragĩkorirwo akĩmũhũra. Thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ make sure nĩ wa like na ũ share.